Ona thengia wa thirikari gukinyaniria ati magongona ma andu aingi mateanirio niguo kuhurana na murimo gwati wa COVID-19, makanitha matiganite ni marutire mwerekera wao wigi uria mekurumirira watho wa thirikari, mamwe makiamura kwaga guthie na mbere na magongona mao ta mutugo. No ona kuri oro uguo, makanitha maingi guku kaunti-ini ino ya Nairobi magongona mathire na mbere ta mutugo, ahunjia na etikia mekinyia guku no indi mathingata mitaratara ya thirikari. This is a good time for us to really have family times, spending time caring for one another, checking out on our neighbors. The cathedral today is not active as it has always been. In the history of the cathedral, which is over 100 years, this has never happened. So it's a completely new phenomenon. Murumiriri wothe wa kanitha wa Firstborn Christian Center kiingira kihingo-ini gia kanitha gutigagirirwo ni thamba moko na thabuni. Kanitha-ini wa Ambassador of Christ makiiga ataramu a guthima othe aria maraingira o makiandikaga maritwa mao na kuria maumite, na ningi matigirira ati gutiuma na muhatikano kanitha-ini. Makamba gwithamba matanamba gucoka gwikwo search ni security team ira hiku. Undu wa keri ni twacoka tukoya kamwege kau twina ndagitari twinake through mandagitari maria makoro maria ra taito twakwo twinake na tuhingurite section ye haria ya kota guthima andu temperature na guthima andu acio kumarora BP na gukorwo tukithima mundu gikorwo na problem ya muthemba na twagikorwo twina twindo tunini twaguteithiriria kwa kunyitirira haria hagikorwo heho na tungiona mundu wa muthemba ucio ni tuhotete gu prepare ashirika itu ati mundu gikorwo na temperature iguru makiria oria kiwango kiria kirabatarania kia mundu ya 36 ni twiritwo ndagitari akiriho na ni na maundu macio iyo rero ya kuma 37.3 guthi uguo already ni turaceka na nigatuka make sure tukadivaithia andu itu na tukakimera mathie thibitari. Nakuo kanitha-ini wa AIPCA Bahati Cathedral na mwena wa Nyahururu maundu maumo tamaya na kuria kurerigiriirwo gukorwo na ndugamano thutha wa atongoria kanitha uyu kuga ni mekurugamia magongona mao, no indi magongona mathire na mbere o ta mutugo. Kuri na mitaratara iria iheanitwo ni thirikari na ni turathingata mitaratara yo na tugathingata na njira yothe na maundu maria magirwo ni gwikwo ithuĩ ni turameka. Na kuringana na muhunjia Peter Ndegwa wa kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral, matino na bata wa kurugamia magongona, akiuga ati o mararumirira mawatho ma thirikari. Andu kuma gate-ini ni tuigite indo na mathabuni na mai na ni marumirire wega maoka magithambaga makingira kanitha-ini gutire ngeithi na undu uria ungi naguo wa bata muno ni kuiga distant. No makanitha-ini mamwe etikia matinekinyia na kuo kuria kungi makiandikithia ithabu rinini tu ria etikia. Makanitha maingi guku kaunti-ini ino ya Nairobi ni mekurumagirira mawatho maria magathikitwo ni thirikari, mamwe mamo ari kuthambia etikia o oro ndumwe na kuraihaniriria kwa etikia. Kwa muhiano ni kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral uria ukurumagirira mawatho maya mothe. Ngiribotera Kameme TV di kaunti-ini ino ya Nairobi, njitagwo Njeri wa Wambui.